Thayo nyumba ya Gikuyu na Mumbi uyu ni Boy wa Kirira turi guku kirima-ini gia Kirinyaga Met Station na tukite ni tondu wa gitumi kiria twamwirire ati mweri 7 wa Muthatu kana wa Muthatu ni tuguka kumunya kibebero kiria kihandirwo ni anyanya aicuni ni mathahirie kirima giki na ithuĩ tukite guku twina muoroto umwe tu o uria twamwirire wa guka kumunya kibebero kiu nigetha tuteme njira ya gutheria kirima kana ya gutheria kigongona kia Mugikuyu. Tutiri na hinya wa gutheria indi mwene Nyaga ena hinya wothe ni kuga ati mahoya maria mothe tumuhoete na mahoya maria mothe muikitie na mukarumiriria mburi cianyu mahoya macio ni mekuhinga na hatiri nganja thahu uria wathahirie bururi witu wa Gikuyu tugekora tugithekererwo nginya ni muthungu mweru matu ari o ruraya thahu ucio ni uguthie no thie na miri ya mikongoe guku yurite njui na ni tuyi ati hindi ria tugathie tucine kibebero kiu mweri 9 muthenya wa Kiumia uria twirigirire ati ni mugoka muingi wothe kundu na kundu endi a ruriri ni mugoka tutungane kuria kianda wa kirima na nigetha mwikire uira wa gucina kibebero kiu na tuge thahu ucio mwene Nyaga uthie na ndukanacoke uthie utukanirwo na ngoma nji kuria ikoragwo mai-ini maria maingi ni ndikire haha murugu wa Kimari ndongoretie njama ino i haha ti uingi urutaga wira no hakiri cia mundu umwe tu irehaga ituika riri ni ituika ria ruriri amu kuma mwaka wa 2019 kuma hirira kibebero kiu kiahandirwo gutire mundu uri wa gweta ati ni aguthie guthigiriria gukimunya kuria kiri kuria rugongo haha turi ni kanda hanini no gugikinya rucio tuguthangata o kahora na ni tugukinya tukiri guku ihako-ini turi gatagati wa ndara githaka ciurite guku ni turathi tugicionaga mbogo na njogu ciurite guku na mburi iria cia timia ciorire githaka-ini hindi iria mwene Nyaga aigire ati ni tondu mutumia ni onekire ati hihi ni aremwo ni kurangira akioneka hihi undu uria munene angika no ta kunina nyamu icio igikihokerwo mundu murume iria ciatigirwo kuria micii ici ingi ciothe gigicoka githaka tugakiuga inyue endwa aitu ithuĩ ni twahingia kiriko kiria gitu na tondu twi guku na tuthirikitie wira witu ikinyukia ria mbere ni tukinyukitie na wira uria twinaguo ni atiriri ona hau turenda gukinya haria curiri ni tugukinya na tumuonie ati ni twakinya na kibebero ni twaharurukia na thahu ni uguikuruka na tondu mundu umwe ti mbogo ndina athuri haha no magwete o kaundu na nigetha mukione tukiura hamwe gutire mundu waciarirwo ari wiki turi guku mihiriga yothe 10 kenda muiyuru na gutire muhiriga utagukorwo utheretio na njira ya guikurukia kibebero na gugicina riu ni igongona riria inene muno ria mwaki wa gucina kibebero kiu na ni thayo thayo ruriri thayo ni Mwangi wa Manyeki mugathigia mbari ya Gitambu na marika mawathani ni Mwangi otoguo muthuri cio gweta tukite guku nigetha tuthahure tuhote kuruta indo ici njuru cikitwo guku ithaukie ciana citu andu ari mokite na njira njuru ya kurehe migiro iria nginya itangithahurwo ni mburi ona kana kindu kingi giothe thiini wa Gikuyu ni kuri migiro na he migiro 5 itari horohio wa mbere ni mundu na nyina mundu na ithe mundurume na mundurume mutumia na mutumia na mundu na nyamu
gutire tũngĩtĩkĩra rũrĩrĩ twĩta rũrĩrĩ gũkũ gũke kũhandwo indo na andũ moke gũkũ mambĩrĩrie ndamathia cia gũthũkia ciana citũ, tondũ maratarget ciana iria ciĩ thukuru, iria ciĩ college, ona arĩa marĩkĩtie mawĩra. Arĩa anini nĩo mathũkĩtio mũno na kũheo mbia, arĩa mena mbia nyingĩ mũno cia gũitanga, o getha manine rũrĩrĩ rwitũ. Rĩu tũkuga ithuothe mwĩtĩkĩre tũnyitane, kanini na kanene, kaihũa na gacũkũrũ, o tũtigĩrĩre nĩ twaninana na twarũa na ndamathi ĩno ya kũnina rũrĩrĩ rwitũ. Na nĩ thayũ o ũguo mũthuri ũcio agweta, mũthenya wa Kiumia tũcemanie ithuothe harĩa kĩanda nĩgetha tũhote kũnina, kũhota kũrũa mbara ĩyo twĩ hamwe. Nĩ thayũ. Thayũ mũno nyũmba itũ. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Mũnyinyi na ndĩ mwĩthetheria wa mbarĩ ya Ngoru. Ethetheria no Ambũi na ndĩkĩrĩ Mũihwa na Anjirũ wa mbarĩ ya Ngoru. Ha marika mawatha ndĩkĩrĩ wa Maina, ngaciarwo nĩ Awa wa rika rĩa Mwangi, na ndĩ ndungata ya rũrĩrĩ, ndungatagĩra mwena ũrĩa wa Nyandarũa. Na nĩ nyitanĩire na athuri aya makauma ng'ongo na ng'ongo nĩ ũndũ wa kũrarakwo kũrĩa athuri mararakĩtwo. Athuri nĩ mahakĩtwo macũrũ mũno o makirĩte, na hĩndĩ ya ũteti no tũkĩmonaga, no gwakinya nĩ handũ ha kũrũĩrĩra rũrĩrĩ ndimenyaga athuri amwe nĩ kũmathiaga makahana ta mehaca. Arĩa tũramonaga rĩu tũtiramona, nginyagia gũgokwo nenda-inĩ makahakwo macũrũ ũrĩa wothe gũkwendekana makirĩte. Gĩtũmi kĩnene gĩa gũcemania kũndũ gũkũ na athuri aya nĩ gũka na kũharũrũkia kĩbebero kĩrĩa kĩahandirwo mwaka-inĩ wa 2019. Na nyũmba itũ nĩ ngwenda kũmwĩra ũndũ ũmwe, kuma kĩbebero kĩu kĩahandwo, andũ acio nĩ ta marongoreirie maũndũ mangĩ ma kũnina bũrũri ũyũ witũ, na mũno makĩria matanyĩte kũnina Mũgĩkũyũ. Hĩndĩ ĩrĩa andũ acio mokire makĩhandĩrĩra kĩbebero kĩu harĩa, no rĩo ngigĩ ciakunũrirwo nĩ Mwene Nyaga kũrĩa citũraga marima-inĩ marĩa itũraga, nĩgetha ciambie kũnyarira rũrĩrĩ. Mũtugo wa mumunĩire ũyũ ti mũthũngũ, nĩ arehire mũtugo ũcio wa hũra ũmwe gũkũ bũrũri-inĩ, na rĩu nĩ ũtheremete. Ndirakiuga tene nĩ gwakĩrĩ kamwe twĩrĩ, no acio marĩ kuo ikinya rĩrĩa moyagĩrwo matiacokagĩra rĩngĩ na gũtirĩ ũngĩendire. Rĩu kumanagia na ngigĩ nĩ gwacokire gũgĩũka nyoni ciarĩire mũcere o mwena ũyũ wa Kĩrĩnyaga, ikĩgeranio na ndawa, ikĩgeranio na kĩikĩrema. Kahinda gatarĩ coho gũgĩũka ndinoho. Andũ aitũ kaĩ mũtaroraga nginya nenda-inĩ mũmenye mathahu marĩa mokĩte bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Mũgĩkũyũ? Nĩmo maratũrehera mahũra ma Ngai. Ndinoho nacio ciarĩa indo iria tũngĩrĩa, mũgaitĩrwo memenyi, thuthi cia kũnina indo. Makĩria ma hau, mwĩroreri na mũthikĩrĩria, nĩguo kire kĩng'ũki gĩetagwo COVID-19 na kĩaumĩte ona kũu mumunĩire okĩte nakĩo. Bũrũri ũgĩgĩkira kĩeha na andũ makĩrwo macoke na mũciĩ. Athuri aya twĩ nao gũtirĩ ũtacokire na mũciĩ, nĩgetha twambĩrĩrie gwĩciria bũrũri nĩkĩ gĩatũma ũgomerwo nĩ maũndũ mahana ũguo. O mũndũ nĩ akĩrĩ mwana wake athũcaga wa mũtwe kana wa kĩongo, na nĩ macokanĩrĩire makĩona kweri harĩ thahu ũkĩte bũrũri. Kahinda-inĩ kau nĩ gwokire ng'aragu ĩrahũra bũrũri ũyũ witũ ũũ atĩ nginya mbũri mwena ũmwe wa nakũrĩ ũguo Maathai-inĩ muonage nĩ irauma 100, ng'ombe 500 nĩ ithirire indo. Tũgĩgakinya gũka tuoe ikinya rĩa kũharũrũkia kĩbebero kĩu gĩa icũnĩ, nĩ kũrarakwo mũno makĩria. Nĩ tũkwambata ha nĩ kũrarĩrĩra tũkũrarĩrĩra, rũciũ tũgathiĩ twararĩrĩra hangĩ, nĩgetha oke tũkauma hau tũthi tũharũrũkie kĩnyamũ kĩu na tũikũrũke nakĩo harĩa ndĩrenda Ngai amũteithie mũno. Kaihũa na gacũkũrũ
mũngane mũrũrũngane nginya harĩa tũgathiĩ gũgĩcinĩra. Tũkĩraga Mwene Nyaga wĩkinaĩ ũyũ nĩ twaũcina nĩ twaũrega thĩinĩ wa rũrĩrĩ. Mũhu ũcio ũcoke ũnganio ũtwarwo othaga na mũnga, wĩitĩrĩrwo o iria rĩa rũkanga, ũthiĩ na ngoma cia wĩ no thiĩ na mĩri ya mĩkongoe, bũrũri witũ ũcokwo nĩ thayũ. Na tũkiuma hau mwambo-inĩ wa Kĩrĩnyaga nĩ tũkambatia gitũ gĩbebero kĩerũ gĩa kuonania Mũgĩkũyũ nĩ egũcokerio ũthingu, na ũthingu wĩna symbolist ya white kana kwerũha kũu. Nĩ tũkahambia gitũ hau, tũtigatiga kĩgongona kĩu gĩ gĩtheri, na tũkĩre Mwene Nyaga akĩrangĩre we mwene. Nĩ ngatho mũno, tũkĩrĩ na athuri angĩ tũgakĩgomana kahinda kau ga mũthenya wa Kiumia nĩgetha tũgĩtirithanie gũgĩcina kĩnyamũ kĩu, na nĩ ngatho. Nĩ thayũ. Nĩ ngatho mũno athuri acio marĩ mbere yakwa. Tĩ gũkũ kĩrĩma-inĩ, kĩrĩma ara kĩrĩa tugaga nĩ kĩrĩma gĩtheru. Tĩ gũkũ nĩguo tũkorwo tũgĩtongoria rũrĩrĩ, kuga atĩ nĩ twaregana na kĩrĩma kĩrĩa tũtĩte mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Gĩkũyũ, kĩrĩma gĩtheru. Kĩrona nginya andũ acio erũ nĩ mokaga onao kũhoera kuo na gwĩka maũndũ marĩa, tondũ nĩ metĩkĩtie kĩrĩma gĩkĩ nĩ kĩrĩ hinya wakĩo. Kũrĩa tũkwĩra mũndũ ũngĩ agũka gũkĩhaka gĩko, gũka gwĩkĩra indo citabatiĩ, nĩ tũgũturwo nĩ ngoro na tũkĩigua ngoro citũ cikĩhacĩka. Koguo niĩ kĩrĩa ingĩmũria, tondũ ndeto nĩ ciarĩtio, twĩtĩkĩre mũthenya wa rũciũ wa Kiumia mathaa-inĩ ma kuma mathaa ma mĩaraho, twakinya na Rumoro tũkorwo tũheanĩte mĩerekera kana cionereria cia tũgakorwo tũrĩ o njĩra-inĩ ĩyo, nĩ ũgatũkora harĩa tũgakorwo tũrĩ waingĩra njĩra ĩno ya gũka na kĩrĩma-inĩ. Kuo nĩ ngũria inyuĩ mũrerutĩra gũka, mũgoka na mũgetĩkĩra gũka mwĩkĩte matonyo maitũ ma ũndũire, tondũ wĩra ũyũ tũraruta nĩ wa rũrĩrĩ ti wa mũndũ ũngĩ. Ithuĩ nĩmo tũngĩkĩrĩte, no kũringana kũrĩa tũrambata no twĩkĩre nguo cia heho. Nĩ thayũ, nĩ thayũ, na thayũ wa Ngai ũkorwo tũigana ithuothe. Thayũ. Thayũ nyũmba itũ. Ũyũ nĩ Kĩmani wa Caragu wa Kaiyai, mũnjirũ wa mbarĩ ya Mega. Niĩ ndĩna gĩkeno kĩnene mũno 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 mũno, nĩ tondũ kaũndũ karĩa tũtũire tũrĩrĩire twĩrirĩirie nĩ ndĩrona gagĩthiĩ gũtuĩkĩka, atĩ hĩndĩ ĩrĩa twanegenire mũno mũno mwaka ũcio wa 2019 tũtiacokire kũhota gũthiĩ gwĩka ũrĩa tweranĩte tũgwĩka, na nĩ tũigĩte nĩ tũkwambata kĩrĩma na tũikũrũkie kĩbebero kĩu. Rĩu Mwene Nyaga agĩkaga maũndũ na njĩra yake, nĩ gũkorwo mwaka ũyũ haragĩa o kaũndũ gekũrurumũra na karekĩra ũndũ ũcio muoyo rĩngĩ, na rũrĩrĩ rũraigua rũgirĩkĩte mũno na rũnyamarĩkĩte mũno na rũrambũrũrũka, na rũrehokera njama ĩno ĩ haha na njĩra nene mũno ĩthiĩ ĩkahurũrũkie kĩbebero kĩu kĩrĩa tũroiga nĩ tũgoka nakĩo mũthenya wa Kiumia. Nĩ tũkũria o mũndũ wothe Mũgĩkũyũ, kuma Kiambu, kuma Nyandarua, kuma Nyĩrĩ, kuma Kĩrĩnyaga na kuma Embu, kuma Mĩrũ, ona kũrĩa guothe angĩkorwo aikarĩte, tondũ ithuĩ tũgĩtũraga diaspora, tũikaraga kũrĩa Kajiado, tũgaikũrũka Mombasa na Ikamba-inĩ, o Kenya yothe nginyagia kũrĩa kwa Jaruo no tũrĩ kuo. Tũngĩhota gũgoka mũthenya wa Kiumia na Rumoro, na nĩ tũkamwathĩrĩra gatagatĩ-inĩ ka matukũ maya, nĩ tũkũmwathĩrĩra gĩikaro kĩrĩa tũgakorwo tũgĩikara hĩndĩ ĩrĩa tũgaikũrũka na kĩbebero harĩa tũgagĩcinĩra. Mũgoka nĩgetha mũnyitanĩre na ithuĩ mũthenya ũcio. Ngwĩciria ndigũkĩria hau tondũ tũrĩ aingĩ, na no nyende tũmenye arĩa angĩ twĩ nao haha. Kaũndũ karĩa tũgwĩka hihi no kwĩmenyithania, tũkwĩmenyithanie na mũndũ akiuge o kaũndũ kanini. Thayũ rũrĩrĩ. Thayũ mũno. Thayũ rĩngĩ. Thayũ. Njĩtagwo Kamũyũ wa Mbaũ, ndĩ mũnjirũ wa mbarĩ ya Gĩthongo, ndĩ mũihwa na njirũ wa mbarĩ ya Kangũ, niĩ gwitũ kĩhumo kuma Mũrang'a,
na kwa mũgwanja. Nĩ ngenete mũno na ngacokia ngatho nĩ matukũ macio twatanyĩte gũkinyanĩria, na nĩ thayũ. Nĩ ngatho mũno. Thayũ nĩ ũndũ wa andũ arĩa angĩ me haha na matarĩ haha. Nĩ tũrarĩkanĩra na mũgacikũyũ tũkinyie ndũmĩrĩri ĩno haha nĩgetha ĩkorwo ĩ nguhĩ, na nĩ tũgũthiĩ na mbere tũkĩmũheaga update o ũrĩa tũrathiĩ na mbere o tũkĩambataga kĩrĩma. Rũciũ nĩ tũgambata handũ tũkinye gĩkĩro kĩngĩ gĩtagwo Makindas, na nĩgetha mũthenya wa kiumia rĩu ningĩ tũkambata gĩkĩro kĩa mũico kũrĩa Barabu igũrũ. Gwĩciria no tũgakorwo tũkĩhota kũhũra mbica, na twahota gũtũma ndũmĩrĩri nĩ tũkamũtũmĩra ndũmĩrĩri. Twakĩremwo nĩ tũgagĩeterera tũkĩharũrũke nginyagia kũrĩa gũkĩrĩ na network, tondũ ona gũkũ nĩ tũrona kwĩna thĩna wa network, tũtinahota gũthiĩ live. Na nĩ thayũ wa Mwene Nyaga, thayũ. Nĩ ngatho mũno, thayũ. Thayũ. Wahũra post.